kwoe ngoko ciaku uthie mucie matumbe mau marari one ciana cukuru nimo maratu mandimuhe atumia ngoko wathie nacio rera ningugwitira inge ithano ithano mukinye ikumiko wakinye hede ya mwali wa gatatu ninywendiretia matumbe thini wa cukuru gavana ri haga itumbe rimwe riu ciringi kibau kwoguo warehe matumbe maku ikumi ukoya ciringi ciaku magana maigana tukirikanire magana mana ma magana meri no ndukambe kurehe mau ndireriri atumia ndimuheka ndimuhe utari munini tuguku twakwa ikumi tathi uhe matumbe mangi matano matano waikaranga ukinyie tuguku twakwa ikumi tugucokohe inge ithano ithano ukinyie tuguku mirongo itano undehere matumbe mirongo itano njuge rimwe ni kibau oro muthenya wina mbia cigana ngiri ta ndehera thiku ithano cia kiumia wina mbia cigana kiumia kimwe ngiri ithano na ndunahinga wira ndunahinga biashara ndunatiga mihango yaku ya kurima tutire mbere andu aitu ngai witu amwike wega na mumenyerere no ndumuhe uhoro muraihu no mbura no ndingireka twarie niĩ nĩ ndĩmwendete kĩrĩa ngũmwĩra tu andũ angewa mũkorwo mũkĩnyitana nĩ ngũmũũria mũrũgame na ithuĩ na mũrũgame na thirikari yakwa na mũndeithĩrĩrie ndĩ na mbara nene ngoretwo ngĩhũrwo tondũ ndatonya kũrĩa nĩ ndaregire thiritũ na ndundu cia mĩkorere tu ĩrĩa ĩrĩaga Kiambu nĩ tũhemwo andũ aitũ ngĩmera ndiretĩkĩra niĩ ndirenda mĩgũnda ya kũhe atĩ ngagana na andũ mĩgũnda ya raiya ngĩrega ngĩra mũndũ wothe wĩna taitũ ya raiya arĩa mũtũire mũiyaga mĩgũnda cokiai mĩgũnda na no ngũmũkona nginya kũrĩa mwĩhithĩte mũcokie mĩgũnda ya raiya tũhemwo andũ aitũ ngĩra andũ mbeca cia kaunti itikũrĩ o rĩngĩ nĩ andũ maretia kandarathi cia maheni mũndũ agoka karĩhwo mamirioni ma mbeca na ndanaruta wĩra ngĩra andũ acio thiritũ icio ndikwenda niĩ ndĩ mwana wa cingũmatha ũreretwo na thĩna mũingĩ mũno vava akuĩte na maitũ nake agacoka agakua ngĩgimara nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cukari na ngai ngakinyia haha njiarĩtwo mũciĩ wa thĩni ũtarĩ nginya rĩtwa na ngetwo ngavana ngũthurwo atĩa njoke njũke nduĩke ndoka kũhia na kũnyamaria andũ arĩa marandeithirie mahiana ta niĩ tũhamwo andũ aitũ nĩkĩo ndĩreriri andũ mũcarie mũndũ ũngĩ wa kũhia nake noti wa matangi mũhũre na mũnume na mũnjigĩrĩre na mũnjikĩrie mahiga no cabi ya Kiambu nĩ ndanegerwo nĩ andũ a Kiambu ya ikũmbĩ rĩao mĩaka ĩtano na ndikũmĩrekia ona mũngĩka atĩa na mũthiĩ kũ ona mũnjugĩrĩrie ngũikara nayo moko kana tiguo andũ aitũ nĩgetha mwaka wa gatano ngamũcokeria cabi na muge wĩra waitũ nĩ mwega na wakorwo wĩ mwega nĩ tũkamũhoya wĩra rĩngĩ nĩ mũgatũhe wĩra twaruta wĩra mwega rĩu niĩ ndĩkĩmwĩre andũ aitũ niĩ ndirĩ na wasiwasi ndĩ wa ngai na twĩ hamwe na inyuĩ na wĩra nĩ ũgũka wega tũhamwo andũ aitũ ngai witũ akĩmwĩke wega reke twĩhĩkahĩke ngari nĩ ciga indo haha nĩgetha andũ mambie kuoya haha twĩna ceki ceki cia andũ angewa ciothe ciĩ haha nĩ tũkũnengera mwecimu akang'ethe nĩgetha twĩtane haha na kamĩtĩ mwĩtĩrwo ceki nĩ kang'ethe na timu yake kamĩtĩ yake ĩ haha ya iceki nĩgetha mũndũ wothe wandĩkĩtwo mũgĩre basarĩ cianyu haha twĩna ceki tũtingĩtĩnĩra ciothe no twĩna ceki ya Nyaga Vocational Training Center hena aciari a Nyaga mwĩgũkũ aciari a Nyaga ceki yanyu haha kwa mũhiano ndĩ nayo ya ciringi ngiri magana matatũ ma mĩrongo ĩtano na kenda 359,000 cia andũ a Nyaga haha twĩna ceki ya ngiri mĩrongo mũgwanja na igĩrĩ ya andũ a Kiambu rũrũ secondary megũkũ hihi amwe ceki ĩ haha twĩna ceki ĩngĩ haha ya andũ a Kajai secondary ya ngiri mĩrongo ĩtano na ithathatũ na ici ingĩ ciothe ciha nĩ nyingĩ nĩ mũgwĩtĩrwo nĩ mũgwĩtĩrwo haha mũndũ ũngĩkorwo wĩ haha wa komothai ekũ mũrata wakwa wee gũkũ ti komothai no nĩ ũkiugĩre nĩ ũhaijakire process yakwa ceki ici nacio nĩ cia andũ a komothai nĩ tũkũnengera kamĩtĩ ya komothai ĩha nĩ oya haha kamĩtĩ yanyu muoe ceki nĩ cio ici mũthiĩ mũnengere andũ nĩ ngwĩrehe komothai nĩgetha wĩra ũthiĩ wega ngai witũ amũrathiĩ mama na mwĩke wega andũ aitũ nĩ tũmwendete andũ akwa maiko wĩra nĩ tũkũruta ithuĩ tũtiĩtuaga na tũtihenanagia na tũtikũmũiya na tũtikũmũhenia twamwo andũ aitũ na ngai witũ akĩmũrathime na mwĩke wega asanteni sana ithĩ ngavana ndatwarĩria nĩ atwarĩria tũmwĩra nĩ wega nĩ tũmwĩra nĩ wega nĩ mũranyona nĩ mũrona ngavana harĩa arĩ nĩ wega tondũ oyai moko ũguo oyai inyuothe ma oyai cokia thutha cokia thutha cokia thutha ĩra ngavana nĩ wega arabu tũrenda tũcokere wega nĩguo andũ othe metĩkĩre kwamba gũcoka thutha ta bathari warudi ĩka ũguo oyai ũguo nĩ mwete nĩ mwete wega nĩ mwete wega biũ nĩ mũrona harĩa mũrarĩ oyai moko oyai moko oyai moko cokia thutha cokia thutha ĩra ngavana karibu ĩkaiyũ mũtũre mũciĩ nĩ wega oyai ũguo oyai ũguo nĩ mwete mũciĩ tũmũre nĩ wega cokia thutha
ya